Ngatho cia mwanya nĩ gucoka, ngatho cia mwanya nĩ kuoya kanya na ugakorwo ũgĩ-subscribe na gucoka oro rĩngĩ nĩguo ngũmenyithie iria irathiĩ na mbere gũtengemanio mĩena ya social media. Na thutha wa ndũgamano ya Senator KARE NYAMU na mutumia wa Samido Nderitu kũrĩa Dubai, show ya Samido ĩgĩthiĩ na mbere, mutumia wa kerĩ wa Muigai wa Njoroge ũĩkaine ta Queen Stacy nĩ ekorire haceke akĩgeria kũhe mũndũ ũretwo KARE NYAMU some advice. Muigai wa Njoroge nĩwe wanjĩrĩirie ndeto ici na mwena-inĩ wake nĩ ageririe gũikĩria mũndũ gwĩtwo Samido mĩario ya advice. Muigai mwenyewe arĩ atumia erĩ, Njeri wa Muigai na mũhiki ũgwĩtwo Queen Stacy. Oro ũtarani-inĩ ũcio Muigai wa Njoroge nĩonekanire kwaga gũkenio nĩ ndeto ya Samido, makĩria kwanĩka mathĩna make kũrĩ fans, mathĩna megiĩ atimia ake tũmete ũguo, kana ahiki erĩ arĩa marĩ mũtũrĩre-inĩ wake, na nĩ mutumia wake Nderitu ũrĩa arĩ na ciana ithatũ nake, na mũhiki ũgwĩtwo Senator KARE NYAMU ũrĩa Samido arĩ ciana igĩrĩ nake. Stacy kana Queen Stacy ũrĩa nĩ mutumia wa kerĩ wa Muigai wa Njoroge nĩ atũmĩrĩire kanya ka mũthuri wake Muigai wa Njoroge kũhe Samido advice, na oro hau aikia comment yake, no nĩ comment ĩtũmire ekore haceke na fans, makĩria fans a mutumia wa mbere wa Muigai wa Njoroge gwĩtwo Njeri wa Muigai, arĩa makorirwo makĩmũrĩka Queen Stacy nĩ ũndũ wa comment yake ĩrĩa gũikagĩria Samido na KARE NYAMU, na nĩ akorirwo akĩgeria gũtara mũndũ gwĩtwo KARE NYAMU akĩmwĩra atĩ angĩkorwo thikũ na mĩeri na mĩaka nĩ thiangĩte na nginyagia akagĩa ciana igĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Samido na ndaretĩkĩra kũmũtambũra hadharani, ehe shughuli na athiĩ na make na akorwo agĩtĩkĩra ndeto ũrĩa kũrĩ, tondũ aga gwĩtĩkĩra atĩ Samido nĩ wa mutumia ũmwe nake aigĩtwo keheri na Samido nĩ aregete kũmũtambũra hadharani, no depression ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩa. Koguo mĩario ya Queen Stacy nĩ mũkorire haceke na andũ makĩria fans a Njeri wa Muigai ũrĩa nĩ mutumia wa mbere wa mũthuri wake Muigai wa Njoroge, makorwo makĩmũikĩria mĩario mũno atĩ tondũ we nĩ mutumia wa kerĩ ũraikia mĩario teo, na nĩ akorirwo agĩtharia comment ĩyo akwandĩkĩire KARE NYAMU, na ndanakorwo akĩaria mĩario mĩingĩ ota mũtugo. Queen Stacy ti mwaria mũno nenda-inĩ ici cia ũkinyanĩria, maita maingĩ nĩ akoragwo agĩkirĩra, na koguo nĩ atharirie kaima na comment ĩyo agũikĩirie KARE NYAMU thutha wa fans a Njeri wa Muigai gũkorwo makĩmũingĩrĩra mũno. Tũgũcikinyia hau, no ici cia KARE NYAMU, Samido na Nderitu tũtigũcikinyia hau, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtengemania cio. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.